Jeff Kuria nĩ arekereirie mũkana mũhiũ kũrĩ mo fans na arũmĩrĩri ake na akiumbũra kĩũndũ kĩmũhanĩkĩire. Na oho Kikuyu Fraternity yet again has been thrown into mourning. Orĩrĩ marakorirwo a gũtũngwo nĩ ndeto ya kĩeha ya gĩkuũ kĩa mũini Kioi Junior. Orĩngĩ nĩ matigĩtwo magĩcakaya na ũmwe wao, Pastor Paul Kuria, ũrĩa ũĩkaine mũno ta Man Kush, na famĩlĩ yake nĩ magũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, makĩgũthwo igũtha inene mũno. Ndeto ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Ngarũ ya Junior, ũrĩa ũrakorirwo akĩyumĩria e wa mbere harĩ gũsupport famĩlĩ ĩno na gũsupport mũrata wake Man Kush. Na akiumbũra atĩ ma Man Kush nĩ arĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ baba wao, kana his father in law is no more. Na ĩkĩonania ũrĩa marakorirwo makĩnyitanĩra ta arata, famĩlĩ, all the friends to pay their last tributes and goodbye kũrĩ baba wa Man Kush. Na agĩkĩonania ma it was not easy, nĩ mathiko marakĩrĩ na kĩeha mũno, na akĩyumĩria gũsupport Man Kush ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na akĩmwendithĩria thayũ hamwe na famĩlĩ yake, na akĩendithĩria baba wao kũhurũka kwega. Na we to send our deepest condolences to Man Kush, to his wife, to his entire family ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, baba wao arohurũka thayũ. Na oho Jeff Kuria nĩ arĩkĩtie kumbũra kĩũndũ gĩa kĩũnũhu kĩrĩkĩtie kũmũhanĩkĩra, na agĩkĩra mafans maikare mehũgĩte mũno. He mũndũ ũrageria gũkorwo akĩhũthĩra rĩtwa rĩake na gũthondeka account ĩhana tarĩ Jeff Kuria, no akamĩhũthĩra gũkorwo agĩkona Akenya na mafans mbeca. Na Jeff agĩkiuga he is not in any way associated with that account, this is a scam and for them to be alert. Akiuga scam alert, guys be careful, this is not my account, I am not asking for money. Na agĩshare screenshot ya account ĩyo, ta ũrĩa ũrakĩonera hũthĩra rĩtwa rĩa Jeff Kuria, na ona nginya mbica ciake, this is on Facebook, na kĩhana biũ tarĩ ya Jeff Kuria. No Jeff agĩkiuga this is not his account, andũ mehũge mũno matigakonwo.